Rĩu rĩrĩa niĩ ndera Joyce tũthiĩ ũĩ, nĩtwathire ngĩi. Ĩtigĩtie 30 minutes game yanjie, tũgĩcemania na mũtumia warĩ na nda. Arĩ na thimũ, na nĩ ta athiaga kũgũra kĩndũ. Ngĩmũrũgamia, ngĩmwĩra, "Nipatie hiyo simu yako." Gũtiarĩ na andũ harĩa twacemanirie nake kachuo kangĩ kachochoro. Ngĩmwĩra, "Nipe simu na pesa." Mũtumia warĩ na ihu rĩnene we, akĩrega. Ndahũrire mũtumia ũcio, no nĩ njigua nĩ regretaga mũno, no shit happens na hiyo ni past. Akĩnengera thimũ na akĩnengera mbeca 15,000. Ndacoka Kenya mũtũrĩre nĩ waritũhire mũno, ngĩcokera crime. Rĩu ndacoka crime na style ĩngĩ, ngĩanjia kũhingũra nyũmba cia andũ. Unaitwaje na kisheng? Ĩtagwo Kotwo. Ngĩhingũra nyũmba cia andũ, arama ĩno ũrona nĩ mob. Hii alama zenye unaona huku kwa uso. Nikapiga nguo mo Black Summer. Ngĩhũrwo mo Black Summer. Tũkĩhingũra mũrango wa mũndũ. Nĩ single rooms. Mũndũ ũcio githĩ arĩ bafu. Akĩhinga mũrango wake na kĩ? Na kuburi. Ithuĩ tugaga ndarĩ kuo. Twahingũra mũrango nĩ twaingĩra. Twakorire 1.2 ciarĩ bagi-inĩ. Mũirĩtu ũyũ ona niĩ nĩ ngũthiĩ na mbeca rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ nĩ kwene na mũndũ ũyũ ndarĩ kuo, tokorwo athiĩ wĩra arĩcoka hwaĩ-inĩ, mbeca ici no nginya tũgayane nĩguo twĩke atĩa? Tume haha. Githĩ mũndũ ũrĩa wĩ babu nĩ aigua gwake kwĩna mũndũ nĩ aikũrũka. Makĩrĩkia, makĩeterera tũrĩkie, Kate akĩnjĩra, "Hii TV napeleka kwangu. Ona TV ĩno ndiratiga." Ngĩmwĩra TV ĩno nĩyo ĩkũrehe maũndũ, nĩ tũkuonekana nayo tũkiuma ngĩti-inĩ. Na nĩ tuona mbia ta ici twagayanire 600 600. Yes, wĩ mwega, njĩtagwo andũ wa Mwangi kuma gũkũ ũguo kwa Mũcene TV, Tempire TV, ũndũ ũmwe na Chemi Media. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩcera gũkũ ũguo kaunti ya Nairobi, twoka gũkũrehera rũgano rwa mwanya mũno. Twakiuga tũ divert tume kũrĩa ũguo mwena wa aini, rĩu thaa ici twaingĩra mwena wa ghetto-inĩ, korwo tũnyitane na madam ũyũ wĩ haha ũguo, akorwo agĩtũhe rũgano rwake na story ya ghetto, ũrĩa gwĩkoragwo gũkĩhana. Yes, na mwena ũrĩa ũngĩ ndĩna nyarari harĩa ũguo, mũruna wakwa, reke nake atuĩke wa gũtũgeithia. Wĩ mwega, gũkũ nĩ gwa Chemi Media, Tempire oro hamwe na Mũcene TV. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmwĩra hĩndĩ ĩmwe nĩ ngamũhe rũgano rwa rwĩgiĩ ghetto, because niĩ nyumĩte ghetto. Na haha twĩna nyarari ĩgwĩtwo Mjigija, tũkũigua rũgano rwake kũrĩa kiumĩte, na rũrũ nĩ rũgano rũmwe rwa mwanya mũno. Koguo ũthiĩ hau thĩ wa magũrũ ma screen yaku, ũhutie ka button kau kandĩkĩtwo subscribe, tondũ kuma ũmũthĩ tũrĩ kũrehagĩra ng'ano cia mwanya. Tĩtĩkĩriei tũmũnyite ũgeni. Ũhoro waku? Mwega mũno. Marĩtwa wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Caroline Wangari, no mtaani manjũĩ ta Mjigja. Mjigija rĩmanicĩte atĩa? Nĩ nickname ndaheirwo nĩ boyfriend yakwa ĩngĩ ya tene. Mjigija akiumĩte kũ? Ciarĩirwo kũ? Okay, njarĩirwo Mathare North, ti haraihu na haha, nĩ mũkĩra ũcio ũngĩ. Thomeire o Mathare North ĩyo, thomeire Mathare North Primary. Kũu nĩkuo ndanjĩirie kindergarten nginya ngĩkinya class 8. Yes. Twauma class 8 tũgĩthiĩ secondary? Asa, class 8 nĩyo ya hau nĩho harĩ mũico wa mathomo makwa. Ndiathire na mbere, hau nĩho ndakinyire mũico. We mũndũ ũgwĩtwo Wangari, mũciarĩtwo mũrĩ andũ aigana kwanyu? Ithuĩ gwitũ tũrĩ atatũ, na nĩ niĩ wa mbere, niĩ nĩ niĩ first born. Ndĩna sister yakwa ũnyumĩte thutha na brother yakwa mũnini, last born. Ĩĩ. Nĩwakiuga nĩ wakĩrĩkia class 8, after hau wathire kũ? O ndĩ class 8 ĩyo rĩ, nĩho ndanjirie tũmĩtugo tũtarĩ twega. Ngĩnyitana na ngurubu ya marĩ age mates akwa, na angĩ marĩ anene kũngĩra, no matiarĩ a thukuru itũ, marĩ a hau nja area ĩyo ya thukuru itũ. Hau nĩho ndanjirie kũgucia bangi, ngoraga cukuru, ngathiĩ irabu, nganyua njohi, no nĩ ndarĩnjĩstĩte gwĩka class 8 kĩgeranio KCPE. So nda ngĩheo suspension ndĩ hakuhĩ gwĩka KCPE, koguo na KCPE ngĩka ndiarĩ cukuru, no gũthiĩ ndathire gwĩka. Na hau niho ndacemanire na mwanake wetagwo Otis, arĩ Mũnjaruo. Ndacemanire nake kĩrabu gĩetagwo Monte Carlos. Rĩu Monte ĩyo twathire twarĩ na airĩtu arata akwa, tũgĩthiĩ. By the way, I'm a good dancer, nĩ nyendete kũ dance. Rĩu mwanake ũcio anyona akĩnjĩta, akĩnjĩra, "Hey, na una dance poa." Ngĩmwĩra, "Thank you." Akĩnjĩra, "Ũka wĩikare haha ĩ, ngũgũrĩre kĩrĩa ũranyua." "Ũranyua kĩ?" Ndanyuaga Reds. Akĩngũrĩra Reds six pack. Nĩ tene, 2004, 2005 hapo. So nona mũndũ angĩkũgũrĩra six pack mĩthenya ĩyo, wonaga mũndũ ũyũ, huyu mtu ni wa maana, mũndũ ũyũ nĩ wa hinya, ũyũ nĩwe ũhotete, gĩtonga kĩnene mũno. Rĩu hau nĩho angũrĩire njohi ngĩnyua. Kama kawaida muma kĩrabu tũgĩthiĩ gwake. Twathiĩ gwake kĩroko akĩnyumagaria, akĩhe 5,000. No ũhiana tani na 5,000 na ndĩ class 8. Rĩu hau naho twarĩkania nake agĩthiĩ, akĩnengera gathimũ karĩ 3310, akĩnjĩra, "Raini ĩyo ĩ hau ndũkarute, na nĩ ndakũnengera thimũ ĩyo nĩguo ndakwenda ngakũnyita." Niĩ ngĩkĩinũka ngĩthiĩ mũciĩ. Ndathiĩ mũciĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ akĩhũrĩra thimũ, akĩnjĩra, "Mjigiji uko?" Ngĩmwĩra, "Ndĩ mũciĩ." Akĩnjĩra, "Koguo ĩ, no ũririkane kũrĩa tũrathire ira?" Ngĩmwĩra, "Ĩni, Majengo ngĩmĩũĩ wega." Akĩnjĩra gĩũke. Ngĩthiĩ, ndiamũkorire. Akĩhũra akĩnjĩra, "Hau thĩ kwĩna kĩratũ kĩ hau, ruta cabi hau ĩ, ũingĩre thĩinĩ, nĩ ndĩroka." Ngĩkĩhingũra niĩ Wangarĩ ngĩingĩra. No ndaingĩra mũrango, ndaingĩra ũguo ũrĩrĩ igũrũ, kĩrĩa ndonire, ngĩmenya mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega. No ndiaririe. Ndakoranire na bunduki, na ti ĩmwe, ciarĩ nyingĩ cigĩrĩirwo metha igũrũ, ũrĩrĩ igũrũ. Agĩgĩũka akĩnjĩra, "Mjigija, kaĩ wathitũka?" Ngĩmwĩra, "Aca, ndinathitũka, tondũ ona gũkũ ngeto no menya nĩ tũcionaga, ti atĩ warĩ mũthenya wa mbere." Ngĩmuonia ona ndirĩ na issue. Akĩnjĩra, "Sawa, eke niĩ thiĩ ũũ ĩ, njũke na irio ĩ, tũruge nĩguo tũmenye nĩ atĩa." Niĩ ngĩgĩikara ngĩeterera mũndũ ndokire. Gacagaca-inĩ ĩyo akĩhũrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Unajua nimeshikwo." Ngĩmwĩra, "Wanyitĩrwo kũ?" Akĩnjĩra, "Eka ũguo, tiga ciũria nyingĩ, hau nyũmba thĩiniĩ hena mbia, ũka ũndute." Niĩ tondũ niĩ ndiamenyerete maũndũ maya, nona nĩ first time kũpush na mũndũ ta ũcio, ngĩgĩthiĩ niĩ Wangarĩ ngĩkua mbeca na paper bag. Mĩthenya ĩyo paper bag yarĩ bado nĩyo yatũmĩkaga, si Uhuru bag, paper bag, hizi za paper bag. Ngĩgĩkua paper bag yakwa. Akĩnjĩra e Pangani. Ngĩthiĩ Pangani police station. Ndathiĩ Pangani police station, niĩ tondũ niĩ ndiũĩ rĩ, ngĩthiĩ na mbeca icio ciĩ karatathi, ngĩmwĩra nĩ ndoka nacio neu. Akĩnjĩra, "Ndĩragũtũmĩra mũndũ mũne." Akĩndũmĩra mũthigari, ngĩmũnengera mbeca na paper bag. Anjũria, "Woya mbeca cigana?" Ngĩmwĩra, "Ndarehe ciothe." Akĩnjĩra, "We wĩ kĩrimũ mũno, na ndauma gũkũ no nginya ngwĩke kaũndũ we." Ngĩmwĩra, "Rĩu niĩ ũtanakĩnjĩra ngue mbeca cigana." Ngĩmwĩra, "We shughulika ume, nĩ ũkũngora gwitũ Mathare North." Nĩ agĩcugurikire akiuma, no thigari icio ciathire na mbeca icio ciothe. Akĩkiuma agĩũka gwitũ North, akĩnjĩra, "Eka ũguo ĩ, tũthi kũ?" "Tũthi Majengo." Ngĩmwĩra, "Ndirathiĩ, we thiĩ, nĩ ngũka, ndarĩkia ũndũ ndĩreka nĩ ngũka, nĩ ngũgũbuata." Ndiamũbuatire. Mũthenya ũcio ũngĩ ngĩthiĩ. Ndathi ndarĩ na mũndũ ũcio, ndarĩ na moods mwega. Akĩnjĩra, "Ndĩrenda gũthiĩ TZ na ndĩrenda ngũtige gũkũ." Thiĩ ndĩrathiĩ TZ, ndiũka thutha wa thikũ 7. Ngĩmwĩra sawa. Ngĩmũria, "Wathiĩ gwĩka atĩa?" Akĩnjĩra, "Ndathi kuona babu." Niĩ as in njũĩ babu nĩ grandfather. Niĩ ona ndiamũririe ciũria nyingĩ. Agĩgĩthiĩ, nona ndĩna gathimũ nĩ andigĩra e kũu TZ. Agĩkĩhũrĩra akĩnjĩra thutha wa thikũ 7, akĩnjĩra ona ndĩ njĩra. Ngĩka atĩa? Ngĩcoka. Akinyire anjĩrĩte, "Nimetoka kuzikwa siku 7, mi sitakufa, nataka kufanya vitu zangu na hakuna kitu itanifanyikia." Of which nĩ ma. Otis athiaga kũiya na ndaranyitwo, no arĩa menao makoragwo makanyitwo, nowe agatigwo e ũguo, agoka na mbia ciothe nginya cia arĩa akarĩa mbia ciao. Etagwo nĩ borithi. Borithi aingĩ nĩ mamũĩ. Ngĩaria ũguo nĩ njũĩ nĩ moĩ kĩrĩa ndĩrauga. Mamuonaga makamũria, "Umeona Otis?" Na nĩwe Otis. Tũnyamũ tũtũ twa gũcaca andũ twĩtagwo atĩa, tũtũ tũrĩraga, twathiaga nake, tondũ nĩ ndathiaga nginya nake crime-inĩ rĩmwe na rĩmwe. Tũtiakuaga mĩcinga, nĩwe wakuaga, tondũ athiĩ hau rĩ, acachwo rĩ ndĩkũrĩra no niĩ ndacachwo rĩ ĩ enaguo no ndĩkũrĩra no niĩ ndacachwo definitely italia na ndarenda ũguo koguo niwe woyaga ciothe akajidunga agathiĩ rĩu thĩiniĩ twakinya thĩiniĩ nĩguo akanengerwo mũndũ wake. Nĩaire ũguo gwĩ kahinda karaihu we. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ nĩguo anjĩrire naba nirudi kwa babu nĩ bataire coke kwĩ mũthuri ũrĩa wathikire thikũ 7 njoke kuo tondũ anjĩrire njoke mũthenya to ũmũthĩ. Akĩnjĩra no ndirĩ na moods ndigũcoka ũmũthĩ nĩngacoka rĩ nĩngacoka rũciũ. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ũtukũ ũcio rĩ akĩnjĩra no we nĩ ũkoragwo ũmenyerete mũno. Ngĩmũria nĩkĩ ndeka. Mũthenya ũcio nĩguo ahũrire rithathi ya kũgũrũ. Hau nĩho ndonire mũndũ ũyũ rĩ ũguo ugaga no arĩnjũraga mũthenya ũmwe nĩ agoka kũnjũraga. Ngĩanjia kũmũtoka yani ahũrĩra thimũ ndirenda kũnyita yani ndirenda ũhoro wake. Na rĩu rithathi ĩno yauma mwakorwo na kĩ? Kũnjethera tu maũndũ. Ũguo nĩguo aici makoragwo. Wivu yani akuona ũkĩaria na mũndũ oo nĩ maũndũ makwa mũrerana hau mũkĩendanaga agagwethera agakũhũra. Niĩ ndiagaga black eye andũ manjũĩ nĩ moĩ ũrĩa ndĩrauga. Niĩ ndiagaga black eye ũthiũ. Oti nĩokire rĩu ahũra rithathi niĩ ngĩtigana nake. Na hii risasi imelia? Eh, imelia hadi. Yeye alikuwa na uadi watu, hakuna mtu amjui mtaa. Alikuwa na uadi watu na uchunguzi kienda hivi anaenda kwa babu, mambo inaisha. So yeye alikuwa anajua yeye ndio kusema. Sasa after hapo venye afatire guthie kwi babu muthenya ucio ucio ahurire rithathi. Riu muthenya ucio afatire guthi ndathire nake akuire muthenya ucio ungi. Tondu afatire guthi kwa babu na ndathire. Agithi kirabu gitagwo Monteo. Mundu wamuonire no mena riu izo powers zimeisha. Tondu afatire gucoka kwa babu na ndanacoka. Hau niho Otis aetanĩirwo akĩhũrwo rithathi nyingĩ mũno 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 na ngari 2005 atwarithagia ngari Lexus. Lexus-inĩ yake mũthenya ũcio ũgĩkorwo mĩcinga mĩingĩ mũno na mbia itahie na mbia akuire na 14 million kwa boot. Nĩ taumĩte wĩra. Nĩ mwathiaga nake wĩra ũcio kana? Ĩĩ nĩ ndathiaga nake no ndithiĩte makĩria ma maita matatũ nake. Tondũ ndendaga no menya nĩ mũndũ wakwa rĩu ndendaga gũthiĩ nani mũno niĩ nĩ nda-insistaga. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wakorwo ũgĩkua mĩcinga we? Niĩ nguĩte mĩcinga mũno. Huruma ĩno ĩtarĩ ĩrakwo rĩ nĩ ndarutaga mĩcinga kũrĩa Majengo ngarehe ngatwara Mathare North tondũ mwanake ũcio aikaraga Mathare. Ndamũrutire Majengo ngĩmũrehe Mathare North. Rĩu vako ciake nyingĩ ciarĩ ciaku cia kũrĩa niĩ ndĩ harĩa ndĩ ndũngĩamwagire. Rĩu mĩcinga niĩ ndakuaga rĩrĩa ona John Sangeno ĩtarĩ na kĩrĩa ĩtarĩ nginya ĩ police station yarĩ tũmabati tũngĩ hau. Ndathiaga ndakĩraga hau na matianyonaga. Nĩ ũndũ wao nĩ ũndũ wa Otis. Thutha ũkaranjĩra utapita katikati yao na watakuona. Niĩ rĩu tondũ nĩnderwo ũguo na nĩ nyonaga ndanyitagwo ndekagwo atĩa niĩ ngakĩhĩtũka ngakĩria mĩcinga ngatwara North. Ona kwĩ mũthenya mamu witũ arĩ akora mĩcinga ĩyo suitcase-inĩ yakwa. Na mũthenya ũcio ndiaraire nyũmba ĩyo. Mũthenya ũcio nĩguo mami anyingatire na akĩnjĩra ndakua nĩ ũndũ wa ũhoro ta ũyũ ndakanaheo riboti ĩyo tondũ ona ndangĩthika nĩ ũndũ nĩ mĩtugo mĩũru mũno mũtumia gwĩka mĩtugo ta ĩyo. Rĩu hau twatigana nake rĩrĩa twatiganire nake no menya twatiganire mũthenya ũcio tondũ nĩ angũtha rithathi na agĩkua mũthenya ũcio ũngĩ. Ngĩnyitaga na mũrata ũngĩ arĩ mũrata wake no ndarĩ wa mĩtugo ĩyo ndamũmenyire through we. Tũkĩendana na mũrata ũcio wake. Twendana na mũrata ũcio wake ngĩgĩa nda ngĩciara first born wakwa thaa ici e form 4. Twaikaranga ngĩthama gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ ku change environment nĩ ũndũ andũ nĩ mamenyaga ndirĩ mwega nona wahĩtũka andũ no gũgũcuka. Ngĩthiĩ Naikuru ngĩikara Naikuru mĩaka 3 ngĩciara second born wakwa ndĩ Naikuru 2010. Mwanake ũcio agĩkua 2013 ũcio ithe wa ciana ciakwa akĩgĩa accident harĩa Ngirigiri agĩkua. Akua rĩu nĩguo niĩ ndonire maica nĩ maritũha ndirenda gũcokerera crime no ndĩretigĩra tondũ nona nĩ ndĩramenya andũ kadhaa makuĩte. Hau niho ndatigire maundu maingi ngiona thiĩ Saudi Arabia. Ngĩthiĩ Saudi Arabia kũndũ gwetagwo Jeddah, ngĩikara mĩaka 2, ngĩcoka ngĩcoka rĩu Kenya. Ulivumilia Saudi? Nilikaa 2 years nikarudi Kenya. Kurudi Kenya tulikuwa tumekosana na huo kafili wangu uria wanyandikite, ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra no njoke. Ndacoka rĩ makĩanjia matharau tondũ nĩ mona atĩ nĩ ndacoka rĩu maka take advantage. Ngĩũra kũu ngĩthiĩ Jordan. Mũhĩndĩ ũngĩ nĩwe wanjũrithirie kũu akĩndwara Jordan. Jordan ndiendire Jordan, ndiaikarire ona mweri. Tabo tige ambe ngũtinie hanini. Nĩ matharau marĩkũ macio wakorirwo ũkĩonio kũu wacoka? Saudi Arabia. Kũimwo irio, kũheo matigio, gũtuĩrwo mata irio-inĩ na magakwĩra ũrĩe. Kũu kwa gũtiarĩ kwega, kũu ndingĩcoka ona ingĩrĩo nĩ thĩna atĩa kũu ndingĩcoka. Ciana ciakwa rĩrĩa mũthuri ũcio wakwa akuire rĩ, nĩ cioirwo nĩ andũ ao nginya ũmũthĩ ũyũ cikoragwo kũu. Nĩ macioire na nĩo makoragwo nao. Wĩkĩoywo nĩ mũhĩndĩ ũcio akĩndwara Jordan. Jordan ndiaikarire tondũ nakuo ndirĩ na kũndũ gwa gũkoma, nĩ kũhoerera kũndũ gwa gũkoma. Ngĩtwara ambassador-inĩ ya Kenya, ngĩcokio, ngĩcoka Kenya rĩu. Ndacoka Kenya mũtũrĩre nĩ waritũhire mũno, ngĩcokera crime. Rĩu ndacoka crime na style ĩngĩ, ngĩanjia kũhingũra nyũmba cia andũ. Unaitwaje na kisheng? Ĩtagwo Kotro. Ngĩhingũra nyũmba cia andũ, arama ĩno ũrona nĩ mob. Hii alama zenye unaona huko uso. Nikapiga nguo mob Black Summer. Ngĩhũrwo mob Black Summer. Tabo tige ndĩrenda ũtũtarĩrie nĩ atĩa wathiĩte hau nĩgetha ũgĩkora hau ha kũhũrwo, nĩ kũnyitwo wanyitwo kana nĩ atĩa? Nĩguo? Nĩ gũkorerwo wakorereirwo ũkĩhingũra kwene. Twathiĩte na mũrata wakwa ũngĩ wakuire etagwo Kate, nĩ marehemu. Kate tũgĩthiĩ nake Lucky Summer. Tũkĩhingũra mũrango wa mũndũ. Nĩ single rooms. Mũndũ ũcio githĩ arĩ bafu, akĩhinga mũrango wake na kĩ? Na kuburi. Ithuĩ tugaga ndarĩ kuo. Twahingũra mũrango nĩ twaingĩra. Twakorire 1.2 ciarĩ bagi-inĩ. Mũirĩtu ũyũ ona niĩ nĩ ngũthiĩ na mbeca rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ nĩ kwene na mũndũ ũyũ ndarĩ kuo, tokorwo athiĩ wĩra arĩcoka hwaĩ-inĩ, mbeca ici no nginya tũgayane nĩguo twĩke atĩa? Tume haha. Githĩ mũndũ ũrĩa wĩ bafu nĩ aigua gwake kwĩna mũndũ nĩ aikũrũka. Makĩrĩkia makĩeterera tũrĩkie, Kate akĩnjĩra hii TV napeleka kwangu. Ona TV ĩno ndiratiga. Ngĩmwĩra TV ĩno nĩyo ĩkũrehe maũndũ nĩtũkuonekana nayo tũkiuma ngĩti-inĩ. Na nĩtuona mbia ta ici twagayanire 600 600. Akĩnjĩra TV ndĩratwara gwakwa. Ngĩmwĩra gĩkuĩre we tondũ niĩ ndirenda. Niĩ nĩ ndarĩ wa mbere kuma. Ndauma rĩ, ndakorire ngĩti ĩhinge na ndĩarĩ hinge. Hau nĩho ndaiguire waizi. Magĩũka nginya na taĩri. Tũkĩhũrwo mũno, twahũrirwo bara, ndirĩ ndahũrwo bara ta ĩyo maica makwa. Tũkĩigĩrĩrwo nginya taĩri twĩna Kate. Na tũgĩitĩrĩrwo nginya maguta ma tawa. Mwanake ũrĩa wathiĩte kũgĩra kĩbiriti rĩ, ndiũĩ kũrĩa athire. Kwarĩ na best yakwa etagwo Ken. Nĩonire ũrĩa twekagwo hau. Akĩhũrĩra mũndũ ũngĩ prominent person kũu. Huo msee ni prominent. Juu alikuja akĩrũgamia ũhoro ũcio wothe akiuga airĩtu matingĩhũrwo ngĩonaga, moyai mũmatware borithi. Tũkĩoywo. Na hĩndĩ ĩyo mbeca mwĩnacio? Mbeca twĩnacio kana nĩ matwatunywo. Mũndũ ũcio akĩũĩ nĩ gwake tuma na nĩoĩ nĩ mbeca nĩcio tũkũgĩrĩte tondũ abilivaga nĩ kwĩrwo twerwo ena mbia. Na ithuĩ tũtiũĩ, ni ile tu kubahatisha unapata kismat. Rĩu tuoywo tũgĩtwarwo kĩrĩa Muthaiga. Aca ti Muthaiga, Ruaraka police station ĩyo nĩyo ĩ hakuhĩ na Lucky Summer. Tũgĩtwarwo station, tũgĩikara kũu, ngiuga ndwarwo thibitarĩ tondũ niĩ nĩ ndarĩ mũhũre mũno. Thigari icio cikiuga citigĩtũtwara thibitarĩ, cigĩtũtiga kũu cero. Mũthenya ũyũ ũngĩ arata akwa tu nĩo mokire magĩtũcugurikĩra, thigari ikĩrĩa mbia, ithuĩ tũkĩrekererio, tũkĩthiĩ tondũ ona complain ũcio ndabuatire kesi ĩyo. Ona mbia ciake no gũthiĩ athire, ona ndandĩkithirie statement ndekire ũndũ. Ngoja, ulikuwa umefungiliwa taya. Ukatolewa na makarao. Nikatolewa na makarao na huo mtu mwenye alikuwa ametumwa na ule beste yangu mwenye aliona nikipigwa. Okay. So venye tulipelekwa rĩrĩa twatwarirwo cero rĩ, Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩcugurikĩrwo tũkiuma twĩna Kate ũcio marehemu. Twauma niĩ ngĩthiĩ mũciĩ gwitũ, ngĩcenjia ngĩthamba ngiuma. Ona ndiaikarire, ndiakomire ona kũu, ngiuma ngĩũka Huruma. Twaikaraga Mathare North. Ngĩũka Huruma. Ndoka Huruma rĩ, nĩ ndirikanaga kwarĩ na after kitu 1 week ndĩ gũkũ tu Huruma, ndaikaraga kwa mũirĩtu ũngĩ na haha rũgongo. Kwarĩ na game ya Arsenal na Manchester. Na niĩ ndĩ fan wa Arsenal. Twathiĩ kĩrabu kĩngĩ kĩa hetagwo kwa Mbao. Ndirĩ ona ciringi. Ndĩna mũrata wake wakwa ũngĩ etagwo Joyce, aikaraga Kariũbangi. Onake ndarĩ ona ciringi. Twaingĩra andũ machafuĩte meza. Kũu no ma Guinness na mataska. Ngĩra Joyce, ona ithuĩ tũtikuona mũbira tũtarĩ kĩndũ, tũthiĩ ũguo ni. Tũgĩthiĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ wa bara gwĩtagwo Ngĩi. Na hĩndĩ ĩyo wĩ mũhonu kũrĩa ũkũhũrĩtwo nĩ mũndũ? Ĩĩ ni 1 week. Ndihonete atĩ kũhona biũ, no nĩ ndutĩte izo bandage ndirĩ. Nĩ manogete nani. Matikũnjũria ũndũ, ona mami ndanjaragĩria. Kũu ndathiaga ngethamba ngauma. Niĩ ndiaragĩrio nĩ mũndũ. Matiendaga ũhoro wakwa. Rĩu rĩrĩa niĩ ndera Joyce tũthiĩ ũĩ, nĩtwathire Ngĩi. Ĩtigĩtie 30 minutes game yanjie. Tũgĩcemania na mũtumia warĩ na nda. Arĩ na thimũ na nĩ ta athiaga kũgũra kĩndũ. Ngĩmũrũgamia. Ngĩmwĩra nipatie hiyo simu yako. Gũtiarĩ na andũ harĩa twacemania nake kachuo kangĩ kachochoro. Ngĩmwĩra nipe simu na pesa. Mũtumia warĩ na ihu rĩnene we. Akĩrega. Ndahũrire mũtumia ũcio no nĩ njigua nĩ regretaga mũno, no shit happens na hiyo ni past. Akĩnengera thimũ na akĩnengera mbeca 15,000 na akĩnengera thimũ yarĩ Camon 12. Niĩ nĩ ndathiĩ ndendia thimũ twagayana mbeca, ndathiĩ hau ha mbaũ. Niĩ ndeyonera mũbira, ndanyua, ndeyonera mũbira, ndeyonera mũbira. Hiyo ni enzi ya curfew. Thaa icio kwĩna curfew. Ti tene atĩ Nĩ hĩndĩ ĩno ya COVID. Ya curfew, ya COVID. Rĩu mũbira wathira rĩ, ngĩra mũirĩtu ũcio tũcenjie kĩrabu ĩ, tũthiĩ kĩ? Tũthiĩ kĩngĩ. Akĩnjĩra niĩ ndirathiĩ, we tondũ wĩna mbia ciaku wethiĩ, niĩ ndĩratigwo gũkũ. Niĩ ngiuma rĩ, ngĩcemania na thigari. Ona makĩnyita niĩ ndamenyaga manyitĩra curfew. Mũthigari ũcio etagwo Misik na Kazungu, ona nĩ arata akwa mũno. O acio nĩo matũmire njenjie na ndĩmacokagĩria ngatho mũno na ingĩcemania nao. Makĩnyita, makĩndwara station ĩno itũ ya haha John Saga. Ngĩingĩrio rĩ, mũtumia, ngĩona mũtumia ũrĩa ndahũra. Mũtumia ũcio akiuga ni huyu. Nona nĩ coincidence, ndanyitwo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa curfew. Na complainer wakwa ndarĩ arathiĩ, e hau no report arandĩkithia na niĩ nĩ ndanyitwo, nĩ auga nĩ niĩ. Ndaingĩrio thĩinĩ rĩu ndandĩkĩrwo statement rĩu nĩ ũndũ wa kĩ? Robbery with violence. Nĩ ndatwarwo igoti-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ. Na hĩndĩ ĩyo wĩ mũrebi biũ. Niko maji mbaya. Ndĩ mũrĩu biũ. Nĩ ndatwarwo, nĩ mona ndĩ mũrĩu nĩ mandeka ngome. Kĩroko makĩnjĩta. Ngĩtwarwo kĩndũ gĩtagwo parade. Ngĩkĩrwo nguo cia ithĩramu. Mũtumia ũcio agĩtwo akĩũrio ni huyu. Njohanĩtio akiuga ni huyu. Atumia aingĩ me hau no arauga no niĩ. Na niĩ by the way nĩ niĩ ndekĩte ũguo. Koguo ona auga no niĩ, niĩ ndiaragia. Ngĩtwarwo igoti-inĩ, ngĩthomerwo mashtaka, ngĩrega, ngĩhũrwo cash bill ya 500,000 nusu mita. Ngĩtwarwo Lang'ata. Ndatwarwo Lang'ata rĩ, ndĩ hau nja rĩ, kamũira nyingĩrĩtio thĩinĩ rĩ, condemn kũndũ kwa andũ a mada na robbery kũrĩa ndĩratwarwo maikaraga rumu ĩmwe. Rĩu niĩ ndiamenyaga kũrĩa ndĩratwarwo. Ngĩrutwo nguo ciothe, ngĩhũrwo search. Ndĩ hau nĩ ndĩraigua airĩtu harĩa makiuga huyu ni wangu. Na nĩ ndaiguaga mariboti ta mau ndĩ gũkũ raia. Huyu ni wangu, makanjia nginya kũrũa hau ngĩonaga atĩ mararũa atĩ mimi ni wake. Ngĩgĩtwarwo kũu thĩinĩ, ngĩkĩrwo nguo ĩyo ya condemn, ya remand ya capital offense, ngĩtwarwo kũu. Ndatwarwo kũu airĩtu rĩu nĩ manjagia kũngia. No niĩ ũrĩa njũĩ niĩ mi si mrahisi. Magĩũka mendaga gũkoma na niĩ. Ulele, ĩĩ. Ũmwe akoka akanitishĩra akanjĩra, unajua mimi niko na mada, wacha hiyo robbery yako ndogo, mi niko na mada, mada nĩyo yendete gũkũ. Ngĩmwĩra reke ngwĩre, we woragire mũrĩu, mada yakwa ndũĩ njũragĩte andũ aigana, koguo we ndũkagerie kũndehera ũngui. Makĩnjĩtigĩra, arabu nĩ maiguaga nyumĩte Huruma kĩa Maiko, nona nĩ kũndũ gwĩtigĩrĩtwo ĩ. Rĩu niĩ makĩtigana na niĩ, niĩ matiathumbũraga nginya ngĩkĩrwo kĩnara, ngĩtuĩka kĩnara wa wondi ĩyo, na ndoka ndirinĩte nginya wiki, ngĩtuĩka nginya kĩnara kũu. Mahoya rĩu nĩ kũu nĩ ndona ti kũndũ kwega we, nginya ngĩhonoka kũu nĩ ũrĩa ndĩre ũrĩa kũu kũhiana. Kĩkwahianaga atĩa? Njera ti kũndũ kwega, mũndũ ũragũtwara njera kaba akũragĩte. Njera ti kwega, njera irio cia njera kwanza waririkana irio ciao, ũrarĩa ngima wenyũra ũũ ĩna igunyu, nyeni ũraheo ĩ ng'ima ũrakora na kĩgunyũ gĩgĩthiĩ hau, na nĩwe wĩbutĩre na nĩ zimechemshwo. Thubu ũcio nĩguo mũreta top layer, nĩ igunyũ ciĩ igũrũ, mũraciga ũguo kando mũgekĩrĩrwo thubu, na no mũrĩrĩa tondũ ndũngĩikara ũguo ũtarĩte. Ndaikarire kũu mwaka na mĩeri 8. Gũtinia hanini, nĩ tũiguaga story cia drugs, nĩ kwarĩ na drugs kũu? Rang'ata? Aca, gwa atumia niĩ ndionire drugs, gũtiarĩ na drugs. Ĩ ũhoro wa airĩtu gũkoma na airĩtu rĩ, we? Nĩwonire? Ĩĩ, airĩtu gũkoma na airĩtu nĩ ũndũ wĩkĩkaga na nĩ ũndũ wĩkuo, tondũ niĩ nĩ ndeyonagĩra na ndwĩka ũndũ, bata we tiwe wĩ involved, reke andũ meke maũndũ mao, tondũ nĩwe ona rules cia njera, heshimu maombi, usichungulie mũrũrũ ya mwenzio. Rĩu mũrũrũ matimaanishaga irio icio, yani ndũgacugurike na maũndũ ma andũ, ũcugurike na maku na uheshimu hesabu. Koguo waingĩra kũu icio nĩcio rules, no nginya wambe wĩrwo ũguo nĩguo wĩke atĩa, nĩguo ũmenye gũikara na andũ kũu. Drugs citirĩ kuo. Niĩ ndirĩ ndona drugs. Kĩrĩa mekaga nĩ kũnyua ndawa cia agũrũki, ithe kũu gũtirĩ agũrũki, rĩu agũrũki acio makamwenderia ndawa icio ciao, mũkameria nĩguo muone kĩ, muone toro. Koguo icio ndawa cia agũrũki nĩcio andũ niĩ ndianyuire, no nĩcio andũ aingĩ kũu manyuaga nĩguo makorwo, kana kũnyua sanitizer ũkarĩo, manyuaga sanitizer makarĩo, no niĩ ndiaumĩte, tondũ nĩwamenya niĩ ndirĩ mũgeni, ndĩ mũgeni kũu. Kwĩ andũ maikarĩte kũu nginya 12 years matirĩ ma kĩci, nona nĩ maratamani indo maũndũ maingĩ. Rĩu andũ ta acio maikarĩte nĩguo mekaga mĩtugo ĩyo. Ũgĩkiuma? Ngĩikara mwaka na mĩeri 8. Mahoya marĩa ndahoyaga niĩ nĩ njĩtĩkagia nĩmo marutire wĩra, tondũ ndiarĩ na date ya igoti-inĩ, na niĩ ndarĩ tu rĩu nĩ ndamenyaga niĩ maica makwa nĩ kũu njera, tondũ robbery nĩ gũtetera ngingo yaku. Robbery ndũngĩohwo ndiũĩ mĩaka 10, ndiũĩ mĩaka 5, aca. Mostly ĩkoragwo wĩ death sentence, life sentence, robbery na murder. Rĩu niĩ rĩrĩa nginya ndirĩ na date ya igoti-inĩ, ngĩmenya niĩ gũkũ rĩu nĩkuo mũciĩ. Ngĩ cope with the situation na ngĩikara ngĩmenyera, ngĩanjia kũji keep busy kũu, nginya ngĩanjia gũ cancel andũ kũu. Niĩ ndacenjeirie njera. Rĩrĩa ndathire njera nĩguo ndonire huku ndio mwisho wa mawazo, tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩtwarwo kũnene gũkĩra kũu. Rĩu niĩ kũu nĩkuo ndacenjeirie maũndũ mothe. Mahoya marĩa ndahoyaga Ngai akĩnjigua, mũtumia ũcio agĩthiĩ igoti-inĩ, ngĩheo date, mũtumia o ũcio ũcio wa gũthitangĩrwo. Ĩĩ, agĩthiĩ akĩhoya date, ngĩigua ndetwo, ngĩũria mũirĩtu ũcio ũretana, ngĩmwĩra, we umesoma vizuri, ni Caroline Wangari Wanjiko ama ni Caroline Wangari Wanjiru? Akĩnjĩra Wanjiko, na imeandikwo na bairo ijataipiwa. Ngĩona ĩno ti date yakwa, nĩ tokorwo nĩ jaji wanjĩtia. Twathiaga igoti-inĩ Skype-inĩ, tũtiumaga nja nĩ ũndũ wa COVID. Ngĩthiĩ horo, ngĩona mũtumia ũcio screen-inĩ, akĩũrio kana nĩ niĩ nĩ jaji. Jaji nani akĩnjũria kana nĩ ndĩmũĩ, ngĩmwĩra nĩ ndĩmũĩ. Akĩũrio wamwĩta nĩguo kĩ, akiuga ndĩrenda kũmũ withdraw ya case yake. Hĩ, niĩ ndaiguire gĩkeno kĩngĩ itarĩ ndaigua maica-inĩ makwa. Akĩũrio nĩkĩ, nĩ akũhũrĩra thimũ agũ threat, tondũ kũu nĩ twakoragwo na thimũ thĩiniĩ mũthenya wa Thursday na Saturday. Kana nĩ arakũhũrĩra thimũ arakũ threat, akiuga aca. Ndaikara ũguo ndĩ ta mũciari, ndona mũtumia ũyũ ciana ciake nĩ ciramũhitaji. Ndona mwaka ũcio na mĩeri 4 korwo nĩ alanĩte, nĩ alanĩte. Nĩ ndamũrekereria na ngoro theru. Akĩrwo no menye auma kesi ĩno ndũngĩcokia kĩ igoti-inĩ, ũmenye ũhoro ũcio nĩ wathira. Akiuga nĩ sawa. Niĩ hau na hau nĩho ndarekereirio ngiuma. Ndauma ndokire ndathire gwitũ, mami nĩndakorire nĩ athamire agĩthiĩ gĩcagi Kiambu. Ndanyitirwo 20 COVID ĩna mwaka ũmwe. COVID yarĩ 2019, yokire 2019, 2020, 2020. Ndanyitirwo 2021 ngiuma 2022 hapo January February hapo. Gĩkora mamu wanyu nĩ athamire. Ngĩkora mami nĩ athamire gĩcagi kũu ndathire. Nona ũraikara na andũ no wa matira waamini umechange. Akuona ũguo mũthenya wa mbere rĩ, areactirie atĩa? Nĩ makenire othe tondũ nginya othe marĩ kuo, sister yakwa, brother yakwa, mwana wakwa ũcio mũnene, tondũ kau kanini, kau kanini nĩko tũtonanaga mũno tondũ gakoragwo gũkũ Lakisama kwa andũ acio ao. No ũyũ mũnene tondũ nĩ mũnene enda gũka gwitũ nĩ athiaga gĩcagi enda gũthiĩ. No ũyũ mũnini nĩ akanagio tondũ no menya nĩ ciako 13 years. Ũcio ndathiaga, ndokaga kũu. Rĩu niĩ ndathiĩ ndamakora, ningĩ ndaikarire kũu wiki. Ngĩona ta mata, yani waamini nimechange. Hau nĩho niĩ ndonire nyume tu njoke ndĩyethere. Ngĩkiuma ngĩũka gũkũ Huruma, ngĩcemania na mũtumia ũngĩ mũrata wakwa etagwo Mama Yu Magi, ena Wines and Spirit haha rũgongo roundabout. Akĩnyandĩka wĩra na akĩngomborera kanyũmba na akĩnengera nginya mattress. Akĩnjĩra rĩu ĩthi ndirakũrĩha, na hau na hau we thiĩ na mbere rĩu na mũtũrĩre waku wĩbange. Hau nĩho ndanjirie maica makwa mangĩ merũ. Ngĩ rĩu thikũ ici niĩ ndĩrutagĩra tũwĩra twakwa, ngona tũbeca tũrĩa ndona niĩ na ngarithika. Ĩĩ tondũ crime si poa. Ithi kũu njera ũguo rĩ, hena arata aku arĩa mwarĩ nao gũkũ ũguo, nĩ mokaga gũgũcerera? Okay, niĩ ndĩ arata aingĩ, no mĩthenya ĩyo matiangĩokire kũnjerera nĩ ũndũ gũtiarĩ na visiting nĩ ũndũ wa COVID. Ĩĩ, nduonagwo. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka kũnyona mwaka na mĩeri ĩna na ndirĩ ndona mũndũ. Wanauga nĩo. Kĩto narĩ ngurubu-inĩ ĩno ĩtagwo Dandora Crime Free ĩno ya AC. Agĩkua niĩ ndiarĩ kuo, ndarĩ njera. No nĩ ndonirio, nĩ ndahoire madam ũngĩ mũrata wakwa kũu njera thimũ, ngĩmwĩra kwĩ ũhoro ndĩraigua ndĩrenda kũhakikisha kana nĩguo. Ngĩona ahũrirwo rithathi harĩa Kiambu Road Forest. Alikuwa ametoka kazi, hata alipatikana na hakupatikana na binduki, lakini alipatikana na vifungu mingi sana, bag mzima, hii college bag, hii laptop bag imejaa vifungu za kufungua manyumba za watu, TV kadhaa. Walikufa yeye na dereva mwenye walikuwa na yeye, waliuliwa hapo Kiambu Road, mimi nikiona kwa mtandao. Lakini akizikwa nilikuwa nishatoka, nilitokanga hiyo hiyo duration kabla azikwe, lakini sikuendanga hata mazishi. Sikuwa nime settle vizuri. Kando na kiu, ukiwa wife ya Dingo, allow me niongee lugha, ukiwa wife ya Dingo Muici, unakuanga people fear you na unakuanga protected. No are protected. Okay, ndari protected nake. Ti ati andũ nĩ manjĩtigagĩra mũno gũkũ. Ona to gũkũ tu, nginya Mathare North, Majengo, andũ nĩ manjĩtigagĩra mũno. Na ndiarĩ na friends aingĩ tondũ mũndũ mũtumia ona mwana wake nĩ aracera nani akamwĩra unatembea na mjigija, ũgũtuĩka mũici o ta mjigija ũcio, tondũ moĩ mũcere na mũkũndũ akũndũkaga take. But nwamenya company nĩyo ĩtũmaga ona niĩ nĩ company yatũmire ndĩkore harĩa ndarĩ, ti harĩa ndĩ thaa ici niĩ ona ndingĩhutia kĩndũ kĩa mũndũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩkanyuĩrĩire, nĩ njũĩ either end up njera kana ũkue. Niĩ ona nĩ Ngai waregire naniĩ. Niĩ ona andũ aingĩ manyonaga gũkũ, ona ta rĩu ndahĩtũka ũguo andũ nĩ njũĩ maratigwo makĩaria ũrĩa njenjetie. Niĩ thikũ ici ona most of my time ngoragwo hoteli-inĩ ĩngĩ haha kĩanda ya best yakwa, kaba ndinde hau Ndĩmũteithia ũrĩa ndĩramũteithia, no ndikaji involve na ngurubu za watu. Juu at the end of the day ndajikuta tu nimerudi wapi? Hapo. Kwa crime. Na hiyo ndio kitu the last thing siwezi taka happen kwa life yangu tena. Wacoka gũkũ wacoka gũkũ Nairobi rĩ, society ya gũkũ ĩrakũhiũkirie na njĩra ĩhana atĩa? Manjũĩ o ũguo manjũĩ ndĩ mũndũ mũru, manjũĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndokire nginya nĩ manyonanagĩria makauga huyu ametoka jela, ũyũ umĩte njera. Rĩu nĩ rwamenya rĩu niĩ nĩ ni with time moke mani acceptete, wani accept tu with time juu hata wanaona nimechange. Niĩ ndirĩ ndandĩkwo maica-inĩ makwa tiga kũu kwa arabu. Niĩ ndirĩ ndaruta wĩra atĩ wĩra atĩ ngaruta wĩra, ndirĩ ndandĩkwo, maheni nĩ moru. No rĩu kuma nyume njera nyandĩkĩtwo, nimeandikwa andikwo, tondũ rĩu nĩ njũĩ mbeca cia mũndũ rĩ, ta thaa ici mũndũ angĩũka andunye mbeca iria ndutĩire wĩra no njigue ũru mũno. Ndĩyũragia ũguo nĩguo maiguaga rĩrĩa ndekaga ũrĩa ndekaga. Niĩ na regretingi sana. Nĩ wakoragwo na imanjĩka imwe cia mbeca. He hihi he ũndũ wekire na mbeca icio? Mbeca icio cititeithagia mũndũ, maheni ti moru, nĩ moru. Mbeca icio no ũnyuire njohi, upige look, wĩkĩre fashion ũrĩa kĩratũ kĩaumĩra we nĩwe wa mbere ũguo. Mbeca icio cititeithagia mũndũ. Mbeca icio citirĩ, gũtirĩ ũndũ cirĩ cianjĩkĩra ona kĩ kana kĩ, gũtirĩ. Nĩ watũtarĩria watwĩra mũrata mwarĩ ndũgũ nake nĩ athire nginya Tanzania na agĩthondekwo kũrĩa nĩ ababu acio a kũu. We nĩ wakinyĩte handũ ũgagĩthondekwo nĩguo nawe ndũgagĩkorwo ũkĩgerera mathĩna maya kana? Aca, niĩ ndiathondekirwo tondũ nake ndendaga andũ mamenye ũhoro wake kũrĩa athiaga, ndangĩatwarire mũndũ ũngĩ, koguo athiaga o we na athiaga agacoka, athiĩ agacoka. Hĩndĩ ĩno wakorwo wĩ crime scene-inĩ, hihi wĩiguaga atĩa? Ndwakoragwo na rita rĩa gwĩcokia ciana ciaku kũu atĩ kana cirĩragwo mũhuko mũndũ ũhana atĩa? Okay, thaa icio mũndũ ndakoragwo na ndwĩciragia ũhoro, ndũngĩciria ũndũ ta ũcio tondũ harĩa ũrona mbia na ti tũbia tũnini, nĩ mbia nyingĩ. Nĩwona thaa icio ndũngĩciria mũndũ ũngĩ, ona ndũngĩciria atĩ ona mũndũ ũyũ ũrahũra ta mũtumia ũcio ndahũrire arĩ na ihu, ndieciragia rĩu ĩ angĩ miscarriage, maũndũ ta macio. Rĩu thaa ici nĩguo ndĩciragia. At that moment ndũngĩciria ũndũ ta ũcio, wonaga we ndio kusema, wonaga we rĩu we nĩwe. Na wĩ hau ũguo he kĩndũ mwahũthagĩra nĩkuo gĩkĩ kĩramũhe courage atĩ nginya nĩ ũrahũra mũtumia mũritũ na nĩ mena ihu rĩnene na nĩ rĩrakĩoneka, he kĩndũ mwahũthagĩra kana mũhũthagĩra kana hĩndĩ ĩyo? Aca, by then niĩ kĩrĩa niĩ no njohi ndanyuaga by then, ona bangi nĩ ndatigĩte, bangi ndatigire tene, ona ngĩnyitwo ngĩtwarwo njera niĩ bangi nĩ ndatigĩte, bangi ndatigire tene, no njohi nĩ ndanyuaga, ona mũthenya ũcio ngĩnyitwo ndarĩ o mũrĩu. Wambĩrĩirie kũnyua bangi rĩ? Bangi ndanjĩrĩirie kũnyua ndĩ class 7 ndĩ Mathare North. Ĩĩ. Na gĩtĩo kĩnene no nyende ũkorwo ũkĩarĩria rĩngĩ mũndũ wĩ harĩa ũguo, mũndũ wanamwĩka ũru, mũndũ wanahingũra gwake tũta tũu ũguo. Niĩ kĩrĩa ingĩra mũndũ ndĩ ndamũhĩtĩria kana mũndũ ũranyona harĩa aranyonera, crime mũndũ nĩ kwĩkora ekoraga nĩ ũndũ wa company, andũ arĩa ũracera naguo, andũ arĩa ũraji involve naguo, nao nĩo matũmaga ũgakorwo crime-inĩ na drugs-inĩ. Mũndũ ndĩ ndahĩtĩria no ndĩmwĩrire anjohere, anjohere tu tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ anjoheire. Anjohere tu tondũ ndingĩcoka handũ, ndingĩka mũndũ kĩndũ ta kĩu mũthenya ũngĩ, ndingĩtica. He handũ ũgwetire ũhoro wa ciana ciaku, hihi nĩ wacokire gũcokerio? Aca, ciana ciaku nginya mũthenya ũmũthĩ ndirĩ ndacokerio. Makoragwo kũu Lakisama kwa mũthuri ũyũ wakwa rĩu ũyũ wakuire na accident, makoragwo kũu na matiĩtĩkaga ndĩthiĩ ndĩmone tondũ nao matirĩ metĩkia nĩ ndacenjirie. Aciari aku wacenjia hihi makũhĩtĩria atĩa? Aciari akwa nĩ njũĩ ona thaa ici nĩ moĩ nĩ ndacenjirie, acio nĩ njũĩ nĩ manjũĩ wega, ũguo maranyona ũguo mĩenendo ĩrĩa ndĩrathiĩ nayo nĩ marona niĩ nĩ ndacenjirie. Ĩĩ. Twĩ hau ũguo rĩ, tarĩria mũndũ wĩ harĩa ũguo, mũndũ wĩ crime scene kana mũndũ ũhusikaga na maũndũ ma gwĩka maũndũ ta macio wekaga rĩ, ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ kĩrĩa ingiuga, crime si poa na crime does not pay. Crime Ukiingilia crime, at the end of the day you'll be the loser. Wewe mwishowe wewe ndio utaumia. Either uende jela ama ukufe. Hiyo tu ndio malipo ya crime. Na usingoje uambiwe na mtu ati venye usingoje kujionea. Mimi nishakuambia, nime experience, I'm talking through experience. Learn to listen, unisikize tu, unisikie. Siku crime si poa. Kwenye itakupeleka siku tukupoa. Juu uko na chance ya kuchange, ni uchange. Ujifanyie kazi ya mkono yako, kidogo yenye unapata, unashukuru na unaweza jimaintain na hiyo kidogo yenye unapata. Na uko na freedom kuliko kuwe na pesa mingi na una freedom. Right now ũngĩra Mjigija ũrĩa nimesahau hiyo swali. Tũrĩ hau tiga nĩ tha cia mũtumia ũcio wahũrire na after wamũgereria ruo rũu akinyitwo tu nĩ tha cia mũciari agĩũka akiuga tu ũrekio tondũ nĩ akuohera ĩ. He andũ me kũrĩa matahotete gũkorwo na mũndũ ũrakĩmakua tha na ta rĩngĩ angĩ nĩ mahĩtia ta macio matagĩkire. Tarĩria mũndũ wĩ haha ĩ, na ta rĩngĩ he andũ gũgĩtuĩkaga nĩ manyitithirie mũndũ nĩ ũndũ wa wĩini nĩ ũndũ wa kĩũnũhu na we nĩ ũthiĩte nginya kũu thĩinĩ ũrĩa mathĩna marĩa makoragwo kũu. Tarĩria mũndũ ũkoretwo ekĩte mũndũ ũguo ĩ, ũmwĩre ona eka ũguo. Niĩ no nyende ndĩmwĩre he or she put her or herself, his or herself in her shoes. Huyu msichana umeshikisha ama mwanaume umeshikisha ako Lang'ata ama ako Industrial ama ako Kamiti, anapitia shida mingi sana. Kama alifanya ama hakufanya, uko tu na ile roho ya utu, umsamehe, umpe second chance. Anaweza change. Juu mimi nilipewa second chance na ndio mimi sahi hapa. Siwezi guza kitu ya mtu. Mimi mwenyewe ndio na advise hadi mabeste zangu huku wenye wajai change, na waonesha crime si poa. Juu mimi najua. Na siwezi taka mtu apitie kenye mtu, hata mtoto wangu siwezi taka apitie, hata mtoto wa mtu mwingine siwezi taka ende jela. Ni thaa ici ingĩũrio kaba gũkua gũkĩra gũthiĩ njera. Ndingĩenda mũndũ atĩ ona ndingĩnyitithia mũndũ ndĩmũtware njera. Ndingĩenda. Ti wega. Ũrĩa nĩ mwana wa mũndũ. Maũndũ marĩa aracemania namo kũu ũngĩiguo nawe ta mũciari ti maũndũ mega. Na tũrĩ o hau rĩ, ĩ hihi mũtumia ũyũ nĩ ũrĩ ũrathiĩ kũmũcaria ũyũ wa kũreke ũyũ wathire kũrĩa njera akiuga mũndũ ũyũ tigana nake nĩ ndamuohera, nĩ ũrĩ ũrathiĩ kũmũcaria mũkorwo mũkĩaranĩria nake ũguo? Aca, ndirĩ ndamũcaria. Tiga mũthenya ũcio ndarekereirio tuonanire, ndirĩ ndamũcaria. Siwezangi kustand kumuona, kumface. But one of these fine days tu ndajipanga. Nĩ njũĩ nginya kũrĩa ingĩmũruta, nĩ ndĩmwetha. No nginya ngamwetha ndĩmũcokerie ngatho. Thaa ici Mjigija areka atĩa na hihi no ende gũteithio, na okorwo no ende gũteithio rĩ, arĩria andũ aya ũngĩenda gũteithia atĩa? Okay, since mimi I'm a changed person, I'm a reformed person, thaa ici no nyende kwĩrutĩra wĩra wa moko makwa. Ti atĩ no thure wĩra ũrĩa ingĩruta, wĩra o wothe no ndute. No namenya kwĩ kĩndũ mũndũ onaga e perfect, uko perfect kwa kitu fulani. Niĩ ingĩona wĩra wa hoteli kana nyone mũndũ ũngĩnjigĩra hoteli, si lazima hoteli kubwa, mahali tu padogo. Niĩ nĩ najitambua, najitrust. Hau hanini nĩ go make hakorwo hanene, bora tu nianze. Koguo we ũngĩenda o wĩra wa hoteli, ĩ mũndũ angĩenda gũkwandĩka no wende kwandĩkwo? No nyandĩkwo. Juu at the moment ona ndirĩ na wĩra. Ndeithagia tu mũtumia ũngĩ haha kĩanda, ngamũthambĩria indo cia hoteli, ngamũteithia kũruga cabaci, yani kũmũteithia tũwĩra tũtũ twa moko. Hwainĩ akahe kĩrĩa arahe na akahe irio. Niĩ ndathiĩ rĩu no gũkoma. Kĩroko ningĩ ngokĩra ngaroka oho. No ndona wĩra handũ hangĩ nĩ thiaga ngaruta tondũ mũtumia ũcio anani understanding. Nyũmba yaku ĩrĩhaga mbeca ta cigana ũguo? Niĩ njikaraga nyũmba ya 3500 haha rũgongo handũ hetagwo Grogon. Ĩĩ, hau nĩho njikaraga, hau nĩho njigaga mũtwe na ngaĩra Ngai nĩ thengio. Ĩ mũndũ wĩ harĩa ũguo angĩenda gũkũnyita rĩ, agĩkũnyita na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ mũndũ ũngĩenda kũnyita no ndĩmũheire namba ya thimũ 0707 195 737. 0707 195 737. Icio nĩcio namba ciakwa cia thimũ. Ĩgũka marĩtwa? Okay, ĩgũka marĩtwa Joy Wambui, no ti marĩtwa makwa tondũ ona ID Kĩbandĩ ndĩragĩrire mũthenya ũngĩ last week, rĩu ndĩna waiting. But raini ĩyo tondũ nĩ ya mũndũ njũĩ, mũndũ ũkorete akĩndeithia, raini ĩyo nĩ niĩ ndũmagĩra. Rĩu ID yoka rĩ, nĩ ngathiĩ Safaricom tũcenjanie marĩtwa ĩtuĩke rĩu yakwa. O, he kĩũria ngũriganĩirwo nĩ ũkũgwetire borithi iria ciagũteithĩrĩirie gũcenjia. Ĩĩ, ndĩrenda ũtũtware gathabarĩ, ciagũteithirie na njĩra hihi ĩhana atĩa? Ĩkũnyita kũnyita kũndwara Rang'ata nĩkuo mandeithirie nakuo, etagwo Misik na Kazungu. Nĩ mekire wega nĩ kũnyita tondũ by the way itangĩathire kũu ndingĩamenyire hata sasa ningekuwa tu kwa crime. Nona no kĩrĩa niĩ ndeyoneire njera ĩyo, niĩ no njĩre mũndũ wĩ hau nja, mwanake, mũirĩtu, niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa ndĩrauga, nĩ kũu nĩkuo ndarĩ na kĩrĩa ndonire kũu ndaumire reformete, na ti kũbocwo nĩ mũndũ, nĩ kwenda gwakwa, nĩ ũrĩa ndeyoneire. Koguo we tondũ niĩ nĩ thiĩte kuona, nĩ ndĩrakwĩra bata tu nĩ wĩigue, ndũkende kwĩyonera, tondũ wende kwĩyonera ũnyitwo wage kũ withdrawĩrwo ũgũkuĩra njera. Na tondũ gũtikĩrĩ itatheko, reke ngĩkũrie kĩũria gĩkĩ na ndiũĩ kana nĩ ngũkĩũria na njĩra njũru. Nĩ kaũndũ karĩkũ bani wathomire wĩ njera? Bani ndingĩta bani tondũ rĩu kau ti bani. Nona mũtumia angĩkwĩra, agĩũka gũkwĩra atĩ mũkome, ũkarigwo mũkwanjia atĩa gũkoma, mũrakoma na ground ĩrĩkũ atĩa? Nona ti bani, nĩ disgusting. Na we nĩ wameroragia maitho ũguo? Ĩni, maitho matakĩrĩ bathia, na nĩ ndĩrona gũtirĩ, na nĩ rumu ĩmwe nene ũũ mũrĩ othe kũu. Ĩĩ. Na mekũrĩkia shughuli ciao wega? O wega, na merane good night babes, na mathi makome, na rũciũ mwĩ mahoya-inĩ me hau na inyuĩ. Kũu ti kũndũ kwega, kũu ti kũndũ gwa mũndũ ndakanyitithie mũndũ, kwanza mũndũ ũtarĩ na mahĩtia atwarĩtwo kũu. He, kũu ti kũndũ kwega. Kuna watu huswear ati mimi nitakumada, nitakuua na nitapelekwa jela. Wako wanathari mzaha, so unawezaje wa advise? Hiyo ni kusema, anasema juu hajaua akaenda huko. Ni auwe basi aende huko aone. Kwanza mada i withdraw yangu. Mada hadi mwenye umemada akitaka kuwithdrawia, anakuwithdrawia, judge anasikia, unabaki ukikesi na state. Juu mimi ni wa government. Hakuna withdraw ya mada. Kwa hivyo ni yeye ni ya mada aende huko, ataozea tu huko. Niĩ ingĩenda gũkũria kĩũria kĩmwe tu, tondũ watwĩra nĩ ũcenjetie, hihi ũngĩra arĩa mena ciana ciaku atĩa, na twana twaku ona tũngĩtwarithia ũtwĩre atĩa? Ciana cia kwanza huyo munini Kimberly ndamuonire mũico 2014, actually ndauma Saudi Arabia nĩguo ndamuonire mũico, ndi ndamuona rĩngĩ. Ona angĩcemania nani ndiũĩ kana nĩwe, niĩ nĩ mamu wao. Give them a message. Tarĩria in-laws arĩa marĩ na ciana ciaku, ũngĩmera atĩa? Niĩ no ndĩmendire ndĩ mũndũ mũcee, nĩ njenjetie na nĩ njũĩ nĩ onao nĩ makuona nĩ njenjetie, na nĩ njũĩ nĩ makwĩtĩkĩra nyone ciana ciakwa. Na nĩ ngwĩbanga nĩ ngũthiĩ kuo. No wende hihi andũ marenda gũgũtwara gũthiĩ gũkĩona ciana icio ciaku? Aca, ndingĩthũra gũtwarwo, ndingĩthũra gũtwarwo. Ĩĩ, no nyende. Koguo we nĩ ũkĩheana date ya rĩngĩ mwĩroreri wĩ harĩa ũguo angĩenda kũmũtwara, nĩ wakĩigua ũhoro wa in-laws auga nĩ akwenda gũthiĩ kuona ciana ciake, koguo date nĩ ũgũkĩmahe in case mangĩenda gũthiĩ gũgũtwara kuona ciana ciaku? Thaa ici ndingĩmahe date tondũ ndirĩ ndĩrebanga wega, ndingiuga atĩ no nĩ tũgathiĩ next week kana next week but one, ndibangĩte, no nĩ njũĩ no nĩ ngamera mũndũ ũngĩenda, nĩ ndaheana namba yakwa, mũndũ ũngĩenda kũmenya ũguo bangĩte gũthiĩ kũmona no ndĩmũtarĩrie. Tarĩria ciana ciaku harĩa ũguo. Mark na Kimberly onao nĩ moĩ nĩ ndĩmendete mũno. Kimberly nowe ũtoĩ tondũ ndirĩ ndaikara nake kuma baba wakua, tũtirĩ twaikara nake. Ũ ta mũciari na mwana tũtirĩ twaikara nake, no ningĩ rĩ ingiuga nĩ ndĩmendete mũno na I know God will intervene. Mũthenya wa mĩthenya nĩ tũgaikara twĩ hamwe ta family. No nyende na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũkĩarĩria mamu wanyu na baba wanyu, yani aciari aku harĩa gĩcagi, ũngĩmahe ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Mami no kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ njenjetie na etĩkĩre nĩ njenjetie, nake nĩ akuona nĩ njenjetie, 'cause action speaks louder than words. With the time nginya society nĩ njũĩ nĩ ĩkũnjĩtĩkĩra, tondũ niĩ nĩ njũĩ niĩ hakwa nĩ njenjetie. Nawe mwenyewe ũkeĩtĩkĩra nĩ ũcenjetie? Niĩ ndĩ kwanza ndĩĩtĩkĩrĩte biũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ njenjetie na ti kũbocwo, nĩ niĩ nda decidire. Yes, o toguo wakĩigua mwĩroreri wa Mucene TV, Tempire TV, ũndũ ũmwe na Chemi Media. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũreheire rũgano rwa mwanya mũno rwa atĩ mũndũ nĩ acenjagia, ona ũngĩkorwo wĩ crime-inĩ, mũndũ nĩ athiaga ũguo na agatuĩka wa gũcenjia wa gũcenjia. Toguo wakĩigua mũthenya wa ũmũthĩ tuma na rũgano rwa mwanya mũno rwa nyarari haha ũguo. Toguo na namba ũngĩenda kũmũkinyĩra hau thĩ, hena namba ĩ hau kĩanda, hau screen-inĩ, no ũkorwo ũkĩmĩona. Na ndũgakĩriganĩrwo ndũkaume gũkũ ũta subscribe ĩte, nĩgetha twekĩra thinema ta ici ũgakoragwo wĩ mũndũ wa mbere gũciamũkĩra. Tugaga reform ndio form. Huku ghetto watu wamesha reform. Kuma huko kwa Chemi Media tukuga masalama niwe ki kiarafu. Masalama. Niĩ na niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi, nake mwerekeri wakwa agagĩtwo Joe the, The big the boss. Big boss, mena mũndũ ũgwĩtwo Angelina. Twĩrĩgane.